mũraika ũrĩa warahũranaga nĩ tondũ wa kũhũra ngengere ya rũcinĩ ya kanitha wa rũcinĩ nĩ akwarahũra. Ngakũhoya ndĩnyihĩtie warahũre mũrata, nake mũrata arahũre mũrata. Rekei tũthiĩ na mbere tũhoe rũtha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha cia rũcinĩ, nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mahinda mega Mwathani, nĩ wega nĩ gũtuonera kanya thĩinĩ wa wĩra waku, nĩ wega nĩ gũtũtuĩra cira mwega tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ ũhotani na nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Twakũgoca we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi Mwathani. Gũtwenda tu o ũguo tũhũ gũtarĩ mahaki kana magongona tũkũrutĩire, ũgatwenda tu o ũguo Baba nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Na ithuĩ reke twĩtĩkĩre mwĩto waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai twĩke maũndũ marĩa megũgũkenia na tũgũtungate Mũthamaki. Nawe ũtuonere kĩhoto maũndũ-inĩ mothe Baba harĩ bũrũri witũ, ũtuonere kĩhoto harĩ kanitha waku, ũtuonere kĩhoto harĩ mĩciĩ itũ, ona ũtuonere kĩhoto Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ harĩ maũndũ marĩa tũtindanagia namo. Twahoya rũtha Ithe witũ wa matu-inĩ twĩ gũkũ thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndungata ciaku cia andũ anja Ngai Ithe witũ na cia arũme Mũthamaki mwega, arĩa wathura rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũke mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie, tũkahoya rũtha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũiga meciria maitũ ũrĩa magĩrĩire Mwathani. Tũhũthĩre nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tuonekanĩre nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthamaki waku reke tũgĩe handũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onaguo Roho waku ũgĩe handũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ Ngai wĩ kĩhoto kĩingĩ mũno makĩria, no tuaga cira na kĩhoto na nduogoganagia Mũthamaki mwega, ona ndũteagĩra andũ maũthĩ na ndũroraga ithithi Mwathani. Noguo rerire ndungata yaku Musa atĩ ũcayaga kũrĩa wendaga Mwathani, ona kũrathima Ngai ũrathimaga kũrĩa ũkwenda. Twagĩtia rũtha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ware metha yaku Baba o ũrĩa ũkwenda Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩwe ũĩ ciana ciaku kĩrĩa cibatarĩte na kĩrĩa ciĩrirĩirie Mũthamaki mwega. Ciugo cia gũthengerera mbere-inĩ yaku na cia gũka harĩ we Mũthamaki mwega, nĩ thuranĩre tondũ nĩwe ũcithuraga na ũkarekereria Roho waku Mũtheru Mwathani. Acirekie Baba nacio ciume tũnua-inĩ twa ndungata ciaku Mwathani. Ũguo nĩguo twakũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona metha ĩrĩa ũngĩara Baba igũrũ rĩa rwĩmbo ũngĩenda wĩinĩrwo mũrĩithi mwega. Jehova Ngai wĩke o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire mũrĩithi mwega. Kiugo ũngĩenda Baba witũ kĩiguo nĩ ciana ciaku Mũthamaki. We nĩwe ũĩ kĩrĩa mabatiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Iruga rĩu rĩothe Ngai twarĩneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa riri tũgagũtĩa na tũgakwambararia mũrĩithi mwega. Nĩ kũmenya Ngai Ithe witũ igũrũ rĩothe nĩ rĩaku na thĩ nĩ yaku Mwathani. Ona nĩ kũmenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũkaga harĩ we mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie makĩria ma mũno, nĩgetha Baba ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa riri, ona ũgĩtũtigithũkanagia na maũru mothe Mũthamaki mwega, ũgĩtũtigithũkanagia na mbũtũ ya mũcukani mũrĩithi mũnene ĩrĩa yũhĩgĩrĩire kũnina na Mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Saitani ariũngaga ta mũrũthi Mũthamaki mwega, agĩcaria kĩndũ gĩa gũtambura mũrĩithi mũnene, nĩgetha thĩinĩ witũ gũtikanaime wega waku Ngai, nĩgetha thĩinĩ witũ gũtikaimage ciugo cia gũgũthathaiya Mwathani, nĩgetha thĩinĩ witũ twage ciugo cia gũgũthaitha nacio Mwathani. No Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe ũtũĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa ũmbi waku, nĩwe ũĩ wĩra waku kuma kĩambĩrĩria kĩa ũmbi waku, nĩwe ũĩ njĩra iria igeragĩrwo nĩ ndungata ciaku Mũthamaki wa riri. Nĩkĩo tũranyiha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩnyihĩria makĩria ma mũno, tũkĩmenya mahinda maya nĩ mahinda ma gũgũthaitha Mũthamaki mwega, nĩ mahinda ma gũkũhoya na mahinda ma gũthaithana makĩria ma mũno Mwathani. Jehova Ngai nĩ tondũ wa mũcaayo ũrĩa ũrarĩkia kuma Baba thĩinĩ wa bũrũri Mwathani,
ona mukayo ore oraima thiini wa mere ya andu aku Ngai wa ngai ciothe ona mucaya ore oraima thiini wa thuri na atumia na anake na iretu muthamaki mwega nowe niwe wina kiugo kia muico na niwe wina ndawa ya maundu maya mothe nitwenyihiria ritwa riaku kigongona kia mana kia riri na twakwambararia tuoete moko maitu na iguru kuga nitucarendete Ngai wa ngai ciothe ututware uria ukwenda utureithia uria ukwenda tondu niwe muriithi uria mwega utuonererie njira ciaku uria ihana na uria itariĩ kigongona kia matu-ini namo maria baba witu mathugundagwo ni mundu we mwenyewe maria mangituruta wega-ini waku matwerekerie na kuria gutagiriire imo twagira kiene rucini ruru rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twaria thakame ya Jesu Kristo iria yaragia maundu mega ikaria maundu mega gukira thakame ya mundu muthamaki wa thayo ona ikaria maundu mega gukira thakame ya mburi kana ya ng'ombe muriithi mwega thakame ya muruguo mwathani witu Jesu Kristo ni yaragia maundu mega muthamaki wa thayo na no yukaga kuhura mahitia Ngai wa ngai ciothe tukamenya mahitia tukamerira na tukamahera twe mbere-ini yaku nawe ugacoka gutuyukia na ugatwamukiria mwathani ugaturekera mehia maitu na ugacoka kurekereria hinya waku mwathani uguo niguo Ngai wa ngai ciothe turakuhoya rucini ruru rwa umuthi witikire kurekereria hinya mutheru thiini wa giikaro giki mwathani hamwe na andu aria Ngai wa ngai ciothe maikarite metereire rucini rwa umuthi nigetha hinya waku uthamake muthamaki wa thayo hinya waku urothamaka nginya ngoro-ini citu na mĩĩrĩ-inĩ itu mwathani na ndukanareke twirire gugutungata kigongona kia matu-ini tondu niwe watuthurire no gitwamura muriithi mwega no getha wigocithie na ithuĩ muthamaki wa thayo Jehova Ngai we waigire ati nduri hindi urekaga ritwa riaku ricambe muthamaki mwega we ndukanaga ritwa riaku muthamaki uri riri ona ithuĩ twĩ njĩra-inĩ yaku tutigukana ritwa riaku kigongona kia riri Jehova Ngai wa aria mari muoyo no guthie tuguthie na mbere tukiriragirio turutire wira muriithi mwega wira uria uraturutĩire ira ni Ngai ithe witu ni tuonete umithio niko tuha umuthi ona riu umuthi ni turakuhoya turutire wira uhonokio witu wihande wega nigetha Ngai wa ngai ciothe tutikananoge riria turaumbura ngoga ya ritwa riaku nigetha Ngai wa ngai ciothe tutikananoge riria turakwarĩrĩria mbere-inĩ ya irĩndĩ ciothe mwathani nigetha tutikanaconoke Ngai wa ngai ciothe ona riria tuigite mbere-inĩ ya thu citu nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini tutikagie kindu ona kimwe tungigwatia mbere-inĩ yaku tondu onawe ndugiaga na kigwatio riria uroka gutuhuranira mbara mwathani nduri kigwatio giaga nakio riria uroka kuhotanira ciana citu na athuri aitu na atumia aitu ona riria uroka kuohora kanitha waku na kuruta mutondo-ini na ugwati-ini Ngai wa ngai ciothe ndugiaga kigwatio muthamaki wa thayo ukubaturaga guoko gwaku ukahonia thi wega waku ikio twakwambararia rucini ruru rwa umuthi ikumenya Ngai we mutheru na we muigwetha muthamaki nikumenya Ngai we muriithi mwega ureithagia ruru rwaku kuria ukwenda tugakineana na kuri we muthamaki uri tha tugikuhoya tu ni tondu wa wira waku kiumbe Ngai niwe uwi muthamaki wa thayo wira waku haria ukinyitie muriithi mwega ona haria ukutwara ukinyie niwe uwi kigongona kia matu-ini na ithuĩ ndukanareke tuikare nduma-ini muriithi mwega twiriragiria uiguria o ithana ndagika muthamaki wa thayo nigetha wamuri waku baba ndukanakanĩke thiini witu maandĩko maku thiini wa Roma ni matwĩraga wega ati tutingĩhoka kuona tutingĩricũkwo mũthĩnjĩri mũnene ni tondu haria tumĩte ni hanene muriithi wa thayo ona haria twerekeirie no hanene kigongona kia matu-ini ni twacokeria ritwa riaku ngatho ni haria tukinyitie muthamaki mwega korwo ni thira oragio Ngai wa ngai ciothe tungihukite na tukariganira mwathani nawe ni uri tha nyingi kigongona kia ma tha ciaku cituragia kuri andu aku muthamaki uri riri uheanaga tha ciaku muthamaki mwega ugaturia muoyo uria wenda guturia kigongona
onake uria wendehere ukamweheria muthamaki muthinjiri munene nikio turakwambararia rucini rwa umuthi kigongona kia ma tukiuga no kwiririria twiririirie tha cia rucini rwa umuthi iria Ngai ugutwerekeria na kuri cio muthamaki wa thayo no getha mimero itu baba ndikanahũahũa gũkũgweta na kũgweta rĩtwa rĩaku nowe oraririe kĩgongona kĩa matu-inĩ na oraiga tũtikanagwete rĩtwa rĩaku na itherũ kĩgongona kĩa ma na oraiga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũtikanagĩe na ngai ingĩ baba tiga we mũthamaki ngai cia gwacũhio kana cia gũthondekwo mũthamaki wa thayũ Jehova Ngai meciria nĩ matengeraga Ngai ithe witũ na makegĩra na ngai ingĩ mũthamaki wa thayũ no gĩkeno nĩ kũrĩ we mũthamaki ũrĩ riri tondũ heanaga watho waku ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ na kũũhingia na kũũigua baba tũratĩa rĩtwa rĩaku nĩ gũtũhotithia kũririkanaga o mũthenya tũtikanagĩe na ngai ng'eni na nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ona tũraumbũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ na ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ũhana waku gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ũhana waku gũtirĩ na riri ũngĩ ũhana waku ona gũtirĩ na ũteithio ũngĩ ũhana waku we wĩ Ngai wĩ kĩriga mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku mũthamaki wa thayũ na nĩwe marĩithagia na ũkamatwaraga kũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe na ithuĩ tũkaiga na mũgambo mũnene mũthamaki mwega atĩ ngai ciothe cia mĩhianano nĩ mũhu na nĩ tũhũ mwathani na tũkehĩta twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ riri atĩ tũtigacinamĩrĩra na tũtigacitungatĩra mũrĩithi mwega nawe watũhe hinya na watũhotithia mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe wĩra waku nĩ ũtindakagĩrĩrio nginya kona mũthamaki wa thayũ o nginya hagakinya handũ mũndũ akaigua tangĩricũkwo Ngai wa ngai ciothe wĩra waku ũngĩkanakinya hau tũiyũragie hinya mũrĩithi mwega nĩkĩo twĩneanĩte na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa gũgũthaitha mũthamaki wa thayũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku baba arĩa magũcaragia ũtukũ na mũthenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ na mũini wa rwĩmbo nĩ arainire kĩgongona kĩa ma araiga atĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga o gũkũgoca we gatũrũme ka ũthingu na araiga atĩ tiga nĩ Jesũ tũtingĩraina mũthamaki mwega ĩyo nĩ ma Ngai wa ngai ciothe tiga nĩ Jesũ tũtingĩraina rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũngĩrĩahobanĩria nĩ mĩrimũ mũthamaki wa thayũ tũngĩrĩahobanĩria nĩ ikuũ mũrĩithi mwega tũngĩrĩahobanĩria Ngai wa ngai ciothe nĩ nditi cia mĩthemba mũthamaki wa thayũ no nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa riri waku nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku tũgĩkwambararagia tũkiugaga nĩwe Ngai na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe ndagũthaitha twĩnyihĩtie na ndungata ciaku mũrĩithi mwega wĩtĩkĩre gũtira gĩthithi gĩaku kũrĩ andũ aku mwathani wa thayũ ndũkanareke tũconoke nĩ wĩra waku mũrĩithi mwega ndũkanareke tũrwo nĩ hinya twĩ rũgendo-inĩ mwathani ndũkanareke matharaita ma mbara marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ magatũnyihĩra mũthamaki mwega ona ndũkanareke macembe matuhe rĩrĩa twĩ mũgũnda-inĩ waku mwathani nĩgetha tũtikanae gũtinia mĩthabibũ na icembe nĩ gũtuha mwathani ĩndĩ Ngai wa ngai ciothe merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũtũtũrie wega-inĩ waku na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũthathaiya ona tũgakwĩnyihĩria tũgĩkwambararagia tondũ nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe wanyiha mũno rungu rwa magũrũ maku tũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ na mbeũ ĩtigĩirie mwathani kũrĩ athuri makũhoyaga na mana roho mũthamaki mwega makũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya makĩũria nĩ rĩ Ngai wa ngai ciothe ũgoka kũmanyamarũra kuma mĩnyamaro-inĩ mũrĩithi mwega ona kũrĩ ona ndungata cia andũ anja ikũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya mũrĩithi mwega ikĩũria nĩ rĩ ũgoka kũmanyamarũra kuma mĩnyamaro-inĩ Ngai kũrĩ ona ndungata wĩtigĩirie cianake na airĩtu mũrĩithi mwega ciũragia nĩ rĩ ũgoka kũmanyamarũra kĩgongona
ona ciana cia tũĩ na tũirĩtu mũthamaki mwega, no nĩ tũcokagia ngatho kũrĩ we mũthamaki ũrĩ riri, tondũ nĩ tuonaga ũtugi waku wa rũciinĩ na wa mũthenya. Wage gũthathaia mũno na gũgũcokeria ngatho tondũ we mwĩhokeku. Ngai we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũtugi. Twakũnenehia nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa tũragũthaithĩra no ũrĩtũhingĩria mũrĩithi mwega. Ona ngiro baba witũ Jehova Ngai kuonekaga ta kũraihĩrĩirie mũrĩithi mwega. We ũrĩ o hakuhĩ ta mũromo-inĩ mũthamaki wa thayũ. Ndungata yaku Ayubu araririe na arauga mũthamaki ũrĩ riri atĩ aragũcaragia mwena wa ũrĩo na wa ũmotho na mbere na thutha, na ndarakũringagia ritho mũthamaki mũnene, no aracokire kũmenya ũrutagĩra wĩra o harĩa ũrĩ mũthamaki. Ndũkoragwo kũraihu na andũ aku kĩgongona, nĩkĩo tũrekagĩria roho waku atũthaithanĩrĩre na mũcayo mũthamaki mwega. Ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, Ngai wa ngai ciothe, atĩ roho waku atũthaithanagĩrĩra na mũcayo kĩgongona kĩa ma, akiugaga Aba Baba. Nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe tũthaithanaga na kũrĩ we kĩgongona, nawe ũgoka na ũgatwamũkĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na twarĩnyihĩria mũno mũthamaki mwega. Ihoya rĩothe Baba rĩrĩa tũrakũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, o mũndũ na ibataro rĩake Ngai wa ngai ciothe, ũrotwamũkĩria mũthamaki mwega. Ndũkanareke tũninwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũninani mũthĩnjĩri mwega. Ndũkanareke Ngai wa ngai ciothe kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ awa mũthingu gĩtere mworo ũguo nĩ ũrĩa mũũru. Tũrakũrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ o bũrũri-inĩ ũyũ Ngai nokuo tũhete gũgũthaithĩra. O bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani nokuo tũhereire tha cia kanitha waku. Tũragũthaitha nĩgetha Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene, maroho marĩa Ngai wakwa Baba witũ marahũkĩte mũrĩithi mwega, atĩ matirĩ na thithi makĩingĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai wa ngai ciothe, nĩgetha maiye kana moe kĩrĩa kĩrĩ kuo Ngai wa ngai ciothe. Ona igũrũ rĩa ũguo Ngai maninĩre andũ aku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũragũthaitha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona gũkwĩra Ngai nĩwe watũthurire na nĩwe watwamũrire. Ndũkananeane ndungata ciaku kũrĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũninani. Nĩ tũrakũrĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũĩ nyũmba-inĩ yaku nĩkuo rĩũrĩro Ngai wa ngai ciothe. Tũrona maũndũ marĩ magigi thĩinĩ wa bũrũri witũ, atĩ Ngai kũrĩ andũ kanitha moragĩra makĩmenyaga atĩ gũtirĩ ũgwati ũngĩmakora mũthamaki wa thayũ. Kũu nokuo manyuithagĩrio ndogo ya maithori Mwathani. Kũu nokuo mĩcinga ĩrathũkagĩrio mũthĩnjĩri mũnene. Kũu nĩkuo andũ maroragĩrwo kĩgongona kĩa ma. Awa mũthingu we ũiyũrĩtwo nĩ tha, iguĩra bũrũri witũ tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Iguĩra wĩra waku tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha, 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 wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe kũitha ndungata ciaku. Ĩtĩkĩra kũmairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, maragio marĩo mathĩte mũthĩnjĩri mwega, nawe magitagĩre marĩithagie no mamenyagĩrĩre. Tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na igũrũ rĩa ũguo mũthamaki ũrĩ riri, nĩ ndaneana ndungata yaku na kũrĩ we mũthamaki mwega. Bishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mwega, ũmũĩ na marĩtwa mũthamaki wa thayũ, ũĩ mabataro make na merirĩria make mũthĩnjĩri. Ũmũhũthĩraga ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ. Na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ta ndungata ciaku tũgakũrĩrĩra Ngai wa ngai ciothe. Ũmũhithe arĩa atangĩkinyĩrĩka mũrĩithi mwega. Mwambararia na kũrĩ we Ngai wa ngai ciothe, arĩa marima manina nimenjairwo kamuoya na igũrũ. Tondũ we nĩwe woyaga ndungata ciaku kĩndayaya, ũkagiria marike marima Ngai wa ngai ciothe.
kuria mĩguĩ yatherereka mũthĩnjĩri mwega, nowe umiunaga mĩguĩ mũrĩithi mwega. Tũramwambararia na kũrĩ we na tũkamũneana na kũrĩ we Baba, tondũ Ngai wa ngai ciothe no wega endaga gwĩka tu Mwathani, akĩrekereria mweke ta ũyũ Ngai twĩitũrũre mbere-inĩ yaku, ona tũkĩhororagĩra marua marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, na no tu Ngai igũrũ rĩa wĩra waku wĩhande no rũgame. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa mũthĩnjĩri mwega, nĩ twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho mũthamaki. Kiugo gĩothe ũngĩthaithwo Ngai ũroĩtĩkĩra gũthaithĩka, rwario rũngĩario Ngai rũrogũkinyĩrĩra mũthĩnjĩri mwega, ta mũtararĩko mwega wa ũbumba kana igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Nacio kona ciothe na tuco tuothe mũthĩnjĩri mũnene, we norowe ũtũĩ na nowe ũratũmenya mũthamaki mwega. Nĩkĩo tũrakwambararia tũgĩkwĩnyihagĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũgĩtũiyũria na hinya na ũgĩtwĩkĩra wendo rũgendo-inĩ, nĩgetha Ngai tũkwĩre ũrĩa twendete na twĩrirĩirie. Nawe nĩ tũĩ tondũ ndũrĩ wahotwo nĩ mbara mũrĩithi mwega. Ngai ithe witũ watha mũthamaki wa thayũ, we ũtoranagia mbara ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega. Ũtwĩraga na ũndũ wa maandĩko Ngai wa ngai ciothe thĩinĩ wa Isaia 54 mũthamaki mwega, atĩ mũtĩ wothe wa mbara ũrĩa ũthagathagĩtwo wĩra-inĩ waguo ndũrĩ hĩndĩ ũkũrĩra mũthamaki wa thayũ. Na ithuĩ Ngai tũgetĩkanĩria noguo tondũ nĩ tũkuonete Mwathani, tũgetĩkanĩria noguo tondũ nĩ tũkũĩ wĩ mũrũi mbara wa kũgegania, tũgetĩkanĩria nawe tondũ nĩ tuonete ũgĩtũruta mĩrimũ-inĩ mĩritũ, tũgetĩkanĩria nawe tondũ nĩ tuonete ũgĩtuohora mĩnyororo Mwathani, tũgetĩkanĩria nawe tondũ nĩ tuonete ũgĩtũkũũmĩra cianangi, ona ũgakũũma ikuũ mũthĩnjĩri mwega, ona ciathĩrĩirio Ngai wa ngai ciothe igoka ithĩrĩrĩkĩte ta mĩguĩ mũthamaki mũnene. We wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ na twoiga wĩ mũtheru na wĩ mũhotani, wĩ mũthamaki na wĩ mwene hinya, gwata wĩ mwene riri. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩtĩkanĩria Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthaitha mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndanyiha mũno Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, ndanyiha mũno Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũguo twarahũra rũcinĩ rwega. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ndĩ thĩ ĩno, ti ũndũ wa kawaida gũkorwo twĩ thĩ ĩno Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ndagũcokeria ngatho, amũkĩra ngatho na gĩtĩo mũthamaki, amũkĩra riri na gĩtĩo mũthamaki, nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Ti kwĩrutanĩria Mwathani, gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama. Amũkĩra ngatho Mwathani, amũkĩra riri na gĩtĩo mũthamaki. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Alpha na Omega, wĩ Jehova Jireh, wĩ Jehova Nisi. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ wega nĩ ũndũ wa thayũ waku Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa riri waku Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhotani waku, nĩ wega Mwathani. Wĩ mũrĩithi mwega, wĩ mũrĩithi mwega Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ mũrĩithi mwega mũthamaki, wĩ gĩkeno kĩa ma, wĩ mũhotani Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ ũtarĩagĩra andũ maũthĩ Mwathani, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ tũkwendete mũno Ngai, nĩ tũkwendete mũthamaki. Tũteithie Ngai, tũteithie kwĩhanda wega, tũteithie gũkũrongoria mũno Ngai, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra mũno Ngai, tũteithie gũkwambararia mũno Ngai,
tũteithie gũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Oi Ngai witũ tũiguĩre tha tũrĩ atumia Mwathani, tũiguĩre tha tũrĩ athuri Mũthamaki mwega, tũiguĩre tha tũrĩ ciana nyinyi Ngai, tũiguĩre tha tũrĩ anake na airĩtu Mũthamaki, tũiguĩre tha Ngai no tũhotanĩre Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ tũkwĩhĩirie tũrekere Ngai, tũthambie tũtherere thakame yaku Mũthamaki mwega, tũthambie Ngai witũ, tũthambie mwĩrĩ ũyũ witũ Mwathani, twĩhagia tũtekũmenya Mũrĩithi mwega, tũkĩona na tũgĩthiĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhia Mũrĩithi mwega. Twahoya ũrekeri Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai witũ, nĩ twetia ũrekeri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ. Oi Ngai witũ tũrekere Ngai witũ, tũrore na ritho rĩaku rĩa tha Mũrĩithi mwega, tũrore Ngai witũ. Oi Mwathani tũiguĩre tha Ngai witũ, tũrĩ ehia Ngai, tũngiuga tũtirĩ ehia no tũhenanirie Mũrĩithi mwega, no tũrekere Jesu kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai witũ, tũiguĩre tha tũrĩ atumia Mwathani. Oi tũrekere Ngai. Thengiũ mũno Ngai ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũheanĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho Mwathani, twahoya gwĩtĩkĩrĩka Mũthamaki mbere ya maitho-inĩ maku Ngai, mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, mbere ya kĩgongona gĩaku Mũthamaki, tũgĩgwĩtia wendo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theria kĩgongona gĩaku na thakame yaku Mũthamaki, theria kona ciothe cia kĩgongona gĩaku na thakame yaku Mũrĩithi mwega, theria itĩ ici cia kĩgongona na thakame yaku Mũrĩithi mwega, theria macini ciothe cia kĩgongona na thakame yaku Mũrĩithi mwega, theria andũ aku na thakame yaku Mũrĩithi mwega, makĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani matherie, ũrĩa ũtitikanĩtie mĩrigo Mwathani mwaũre Mũrĩithi mwega, ũrĩa ũtarĩ na hinya Mwathani mũhe hinya ũrĩa umanĩte na igũrũ Baba, mũhe Ngai witũ, ũrĩa ũinamĩte ngoro Mwathani ũrotuĩka wa kũmĩinamũra Ngai, mĩinamũre Mũrĩithi mwega. Oi Ngai iguĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha Mũthamaki, mĩrigo ĩrĩa mangĩkorwo matitikanĩtie maũre Baba witũ, makĩingĩra nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki, reke tũhe nyũmba yaku gĩtĩo Mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke tũtige kũmenyera nyũmba yaku Mũthamaki, reke tũtige gũkaga tarĩ mũtugo Mũthamaki. Oi tũteithie no tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha gũtĩa kĩgongona gĩaku, haha tũrĩ nĩ amũre Mũthamaki, tũrute iratũ iria twĩnacio Mwathani. Oi Ngai iratũ cia njuku Mũthamaki mwega, twaũre Mũthamaki ũrĩ tha, twaũre iratũ cia maĩni Mũthamaki. Oi Ngai witũ, twaũre iratũ cia mĩnoga Mũthamaki witũ, tũgĩtonya kĩgongona-inĩ gĩaku twaũre Ngai witũ, twaũre iratũ cia mwĩhano Ngai witũ. Oi tũcuce Ngai, tũcuce Mũrĩithi mwega, tũgĩtonya kĩgongona-inĩ gĩaku twaũre mothe Ngai, twaũre Ngai witũ, twaũre no tũtherie nguoya thĩinĩ Mũthamaki Ngai, tũtherie maroro marĩa mothe tũngĩkorwo namo Ngai, tũgĩtonya harĩa hatheru Ngai. Werire Musa arute iratũ Mwathani, nĩgũkorwo harĩa ũramwĩtĩra nĩ hatheru Mũthamaki, onaho haha tũrĩ nĩ hatheru Mũthamaki witũ. Twaũre Ngai witũ, twaũre kĩrĩa kĩgiragia tũkuone, twaũre Ngai witũ, twaũre Mũrĩithi mwega, twaũre Jesu kĩgongona kĩa ma,
twaũre Jesu kĩgongona gĩtheru, twaũre mũthamaki mwega. Nĩ tũrenda gũkuona Ngai, nĩ tũrenda gũkuona mũrĩithi mwega, na tũtingĩkuona tũtitikanĩtie Ngai, tũtingĩkuona tũtikanĩtie maũndũ moru thĩinĩ wa ngoro citũ, tũtingĩkuona twĩna mathugunda moru thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki. Nĩkĩo ingĩhoya rũcinĩ rwega ũtuĩke wa gũtwaũra Ngai, twaũre Ngai, ona gwĩcokia twaũre Ngai, twaũre na kũhũthagia ũtungata waku Mwathani, twaũre Ngai witũ, twaũre Ngai witũ, twahoya kwaũrwo Mwathani. Ngai witũ ndoka harĩwe mũthamaki, ngĩhoera ciana iria i macukuru-inĩ mũthamaki, tũrocihithĩte thakame-inĩ yaku Mwathani, theria macukuru mothe na thakame yaku mũthamaki, tũrocigitĩire Mwathani, tũrocimenyereire Mwathani, twakararia mĩaki macukuru-inĩ Mwathani, twakararia maroho mothe ma mũcukani thĩinĩ wa macukuru maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga ciana citũ itikuona ũru ci macukuru-inĩ, we nĩ wagũcigitĩra Mwathani. Theragia irathi ciao na thakame yaku mũrĩithi mwega, theragia na kũrĩa mathakagĩra na thakame yaku mũrĩithi mwega, theragia na arimũ acio mamacithomithagia na thakame yaku mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ igũtũũra muoyo, igocithagia rĩĩtwa rĩaku, ciambararagia rĩĩtwa rĩaku, cinyiagĩria rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩ rĩĩtwa rĩna hinya, nĩ rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe, nĩ rĩĩtwa rĩhonagia, nĩ rĩĩtwa rĩkagĩra mũndũ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩna ũhotani, nĩ rĩĩtwa rĩna thayũ. Ndambararia rĩĩtwa rĩaku, ndatũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndathathaia rĩĩtwa rĩaku, rĩĩtwa rĩna thayũ. Tũtingĩhota gũthiĩ na rũgendo tũtambararĩtie rĩĩtwa rĩaku. Oi Ngai witũ, igua tha mũno Ngai, igua tha mũrĩithi mwega, ririkana arĩa me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, ingĩra wondi ciothe Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku Baba, guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya, guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ kuonju, guoko gwaku kũrĩa kũhonagia, honia mĩrimũ yothe Ngai, utiara me ICU makomete Ngai, marahũra rĩngĩ Ngai, marahũra mũrĩithi mwega, maringaringe Ngai, ũtuĩke wa kũmahonia mũthamaki. Cera wondi ciothe Mwathani, kũrĩa atumia arĩa maraheo twana mũthamaki, ũtuĩke wa kũmaheithia wega mũthamaki, tondũ nĩ kĩrathimo gĩaku mararehe thĩ mũthamaki, maririkana makĩgĩa ciana mũthamaki. Oi maiguĩre tha mũthamaki mwega, ririkana arĩa marathiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ mũthamaki, matware no makinyie mũrĩithi mwega. Theria ngari iria marathiĩ nacio na thakame yaku Mwathani, theria bara iria maragerera na thakame yaku mũrĩithi mwega, theria ndereba na thakame yaku mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana arĩa marakĩra bara mũthamaki mwega, theria bara iria marakĩrĩra na thakame yaku Baba. Ririkana arĩa marathiĩ na nduthi mũthamaki, theria bara iria maragera na nduthi na thakame yaku Baba. Ririkana arĩa marathiĩ na ndege Baba, theria rĩera rĩaku na thakame yaku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana arĩa marathiĩ na meri Mwathani, theria iria rĩaku na thakame yaku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa
maitũ maung'aũrania mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagoca rĩtwa rĩaku Mwathani, ndambararia rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega, we ũiguagĩra andũ aku Baba, we ũtarĩaga ng'oro mũrĩithi mwega, we Ngai kĩhoti wa mothe Baba, we Alpha na Omega Jehova, we Ngai mũrĩithi mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũcinĩ rwega, na nĩ ciaku, thayũ nĩ waku Baba. Ririkana bũrũri ũyũ Baba witũ, ũririkane mũthamaki mwega, iguĩra bũrũri ũyũ tha Baba, iguĩra tha bũrũri ũyũ Mwathani. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũitĩkĩte thakame nyingĩ mũthamaki, ũtherie Mwathani Ngai witũ, ũtherie Ngai witũ, theria na ndungata ciaku cia bũrũri ũyũ na thakame yaku mũrĩithi mwega, matherie mũrĩithi mwega, atumia na athuri na anake na airĩtu Mwathani, matherie mũthamaki mwega, matherie me bũrũri ũyũ Ngai, reke matũre makwĩnyihĩirie Ngai, reke matũre makorongoreitie Mwathani, reke matũre makwambararĩtie Mwathani, reke matũre morĩire mwena-inĩ waku Baba. We nĩwe ũhonokio wao, we nĩwe rĩũrĩro rĩao, matingĩũrĩra kwĩ andũ angĩ Mwathani, matingĩũrĩra kwĩ ngai cia mĩhianano Ngai, nĩcio twang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, iria irambarario bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, twaciugĩrĩria na twacing'aũrania, twacirangĩrĩria rungu rwa magũrũ maitũ, twaiga nĩ hote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, itikũgocwo. We nĩwe ũrĩgocagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, we nĩwe tũĩ, tũtiwĩ Ngai ũngĩ, tũtikwambarania mĩhianano, mĩhianano nĩyo twaigĩrĩria ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, twaiga nĩ mĩhote, twamĩng'aũrania yothe, twamĩkurumania yothe, twaiga nĩ mĩhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai honokero ritũ, ndũkanareka tũconoke, ndũkanareka tũconoke. We nĩwe tũĩ, tũtiwĩ Ngai ũngĩ, tũĩ Ngai we, we nĩwe tũrĩrĩgagĩrĩra, we nĩwe tũrĩthiaga nawe matukũ-inĩ mothe ma muoyo witũ, we nĩwe tũgũtũũrĩra, tondũ nĩwe ũtũmbĩte, nĩwe ũtũmbĩte, ona rĩrĩa twarĩ nda-inĩ cia manyina maitũ, we nĩwe ũtũĩ, watũthondekanirie Ngai, ũkiuga Mwathani nĩ tũgaciarwo thĩ ĩno, tũgaciarwo thĩ ĩno, ũgĩkĩra mĩhũmũ-inĩ thĩinĩ witũ. Twagũgoca mũno Ngai, twambararia mũno Ngai, kĩhoera ciriko thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, nyũmba ĩrĩa wamũrĩte mũthamaki mwega, rathima ciriko othe Mwathani, ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya mũhe hinya, ũrĩa ũrĩtwo nĩ thayũ mũhe thayũ, ũrĩa ũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro mũcokerie kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri, wĩna irathimo mĩthemba yothe Mwathani marathime, ikũrũkĩra ngoro cia atumia, wĩna irathimo mĩthemba yothe marathime, ikũrũkĩra ngoro cia anake na airĩtu Mwathani, wĩna irathimo mĩthemba yothe marathime, ikũrũkĩra ngoro cia tũhĩ na tũirĩtu mũthamaki, wĩna irathimo mĩthemba yothe marathime, marathime Ngai witũ, ndũkanareke manyihanyihĩrwo Mwathani, ndũkanareke Mwathani Ngai witũ, rĩrĩa me nyũmba-inĩ yaku Mwathani, moragie mokire gwĩka atĩa mũthamaki, mekagĩra hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ we nĩwe hinya ũrĩa uma ma Ngai witũ, we nĩwe thayũ ũrĩa wa ma Ngai witũ, we nĩwe ũtugi wa ma Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno Ngai,
Ngĩrehe Bishop John Gĩthirĩ na kũrĩ we mũthamaki, tũramũhithĩte thakame-inĩ yaku Mwathani, mũtũũrĩre wake wĩ guoko-inĩ gwaku, maũndũ make mothe me guoko-inĩ gwaku, ũtungata wake wothe wĩ guoko-inĩ gwaku. Ndamwambararia na kũrĩ mũrĩithi mwega, mũthĩrĩ ũrĩa ũkwenda mũthamaki, mwerũhĩrie ũtungata mwerũ Mwathani, ndũkanareke anyihanyihĩrwo Mwathani, agĩthiĩ na agĩcoka Mwathani. Theragia ngari ciake na thakame yaku, no theragia bara ĩrĩa ageragĩra na thakame yaku Mwathani. Mũirigĩre na rũrigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru harĩa atangĩkinyĩrĩka Mwathani. Mũthikĩre ithũngũri mĩrima mothe Mwathani, angĩenjerwo nĩ mũcukani mũthamaki, mũharaganĩrie mathũngũri mothe Mwathani, mũharaganĩrie mũrĩithi mwega. Nĩ ndungata yaku wĩamũrĩire Mwathani, we nĩwe ũmwĩtĩte mũthamaki mwega. Mũririkane no mũiguĩre tha Mwathani, no mũrathime Ngai, mũkunĩke na itu rĩa wega rĩaku, mũkunĩke na thayũ waku Mũi Ngai, mũkunĩke mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ndakũgoca Ngai, ũkĩmũiguĩra tha Ngai, ũgacemanagia na mabataro make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oi Ngai, ririkana Pastor Lucy, nĩ ndungata yaku wĩamũrĩire ũgwatwo Mwathani, nĩũmũĩ Ngai witũ, kuuma nda ya mami wao nĩwamũĩ Ngai, ũkĩmũgathĩkania Mwathani, na nĩwamũĩ Ngai, nĩũkamũthura Ngai agũtungatĩra na manaro Mwathani. Oi Ngai witũ, ndũkanareke anyihanyihĩrwo, ndũkanareke Mwathani. Ndambararia ũtungata wake na kũrĩ we, wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Oi Ngai witũ, tũroithĩtie ũtungata wake thakame-inĩ yaku Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ona mũciĩ-inĩ wake Mwathani. Mwerũhĩrie hinya mwerũ, mwerũhĩrie ũtungata mwerũ, mũhumbe thũmbĩ rĩu marata na kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Oi Ngai, mũiguĩre tha Ngai, mũiguĩre tha Ngai, mũirigĩre na rũrigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũhumbĩre na mathagu maku Ngai, kũrĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana atungatĩri arĩa othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũũra mahithĩte Ngai, mahithe thakame-inĩ yaku Mwathani, rũa mbara ciao Baba, rũa tondũ nĩ ũrũaga mbara ciao Ngai. Mahotanĩre Ngai witũ, mahotanĩre Ngai witũ, marũĩre tore warũĩire Danieli Ngai witũ, raikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi Mwathani, ũgĩtũma mĩrũthi tũnua Ngai witũ, no gĩtuĩka wa kũmũruta tũnua kanua-inĩ ka mĩrũthi Mwathani, ona tuma tũnua twa mĩrũthi Mwathani, ũtuĩke wa kũrũĩrĩra ndungata ciaku Mwathani, marũĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũrĩa warũĩire ciana cia Isiraeli Ngai, ũgĩtuma njĩra arĩa atarĩ na njĩra Ngai witũ, ona ciana ciaku cionete hatirĩ na njĩra Baba witũ, we nĩwe watumire njĩra Mwathani. Woi matumĩre njĩra Ngai witũ, matumĩre njĩra makũmenye mũno na makwende mũno makĩria, na makũhunjie mũno Ngai witũ, twĩkaga mwĩhoko wao Ngai witũ, mahotanĩre tũrĩa wahotanĩire Shadrach, Meshach na Abednego Baba witũ, rĩrĩa maikĩtio mwaki-inĩ Baba Ngai witũ, watuĩkire wa kana Mwathani, ũgĩtũma mũraika waku Ngai witũ, akĩmahonokia kuma icua-inĩ rĩa mwaki Mwathani, na gũtirĩ ona ũmwe waimbirie akĩnungaga ndogo Mwathani, magĩtuĩka
magĩtĩkia ti itherũ we wĩ Ngai ũrũaga mbara mũthamaki, warũgamire na ndungata ciaku tondũ ciehĩtire na Mwathani, itingĩinamĩrĩra mũhianano, itingĩinamĩrĩra mũhianano no ũrĩkũ mũthamaki, no kĩgocithio thĩinĩ wa mwaki ũcio Mwathani, mainaga rwĩmbo rwa gũtooria mũthamaki, atĩ marĩthiaga me thĩinĩ wa roho, marĩgocaga me thĩinĩ wa roho, ona marĩinaga me thĩinĩ wa roho, nawe Ngai ũgĩikũrũkia roho waku mũtheru Ngai, magĩtuĩka wa kũgoca rĩĩtwa rĩaku me thĩinĩ wa roho mũthamaki, roho ũrĩa ũtamaconoririe mũthamaki, gũtirĩ ũndũ ũmwe waconokire mũthamaki, na makiumĩra icua-inĩ rĩa mwaki marĩ ahotani, ndungata ciaku ciriumaga cirĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũkanyihanyihĩrwo kĩgongona-inĩ gĩaku, gũtirĩ ona ũmwe ũkaga thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki, megũtũũra makũgocithĩtie Ngai, megũtũũra makwĩrĩgĩrĩire mũthamaki, to wĩ Ngai mwĩhoko wao, tũteithie gũkwĩhoka mũno Ngai, tũteithie gũkwĩrĩgagĩrĩra mũno Ngai, to wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai rĩũrĩro witũ, wĩ Ngai tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ mũthamaki tũtarĩ nawe Ngai witũ, tũteithie Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire mũno Ngai, nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma, nĩ wagĩrĩire gũtĩagwo na kwĩnyihagĩrio Ngai, nĩ wagĩrĩire kũgocagwo mũno Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, nĩ wagĩrĩire kũrĩ andũ aku atheru, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, twagũtĩa na twakwambararia Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũgĩkwĩra mũthamaki mwega, we nĩwe ũrĩgocagwo, we nĩwe wĩ muoyo, ngai ici ingĩ nĩ ngai itarĩ ona meciria, itingĩgocwo Mwathani, we nĩwe ũgocagwo, tũkũgocanaga to twĩ muoyo, arĩa akuo matikũgocaga, nĩ ithuĩ tũkũgocaga Ngai, ndũkanareke tũconoke Ngai, ndũkanareke mũthamaki, ndũkanareke Ngai witũ, wĩ Ngai witũ tũrekere twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, tũrekere Ngai witũ, twakwambararia mũno Ngai, tukiuga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, tamalaki ndani ya mioyo yetu Bwana, tamalaki mfalme mwema, tupe nguvu, tupe uwezo, hatuwezi bila wewe mfalme mwema, tutakaze na damu yako na utuhurumie Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba hata kuamini, na katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka o rĩngĩ mũthamaki wa thamaki othe mbere yaku kĩgongona kĩama, nĩ tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũtingĩnoga mũthamaki wa thamaki othe nĩ gũkwarĩria mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩrĩte tũkũmenyithagie kĩgongona kĩama na gĩothingu Jehova Ngai, ona nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũgekora nĩ tũthire mũthamaki mwega tũtakũrĩtie Jehova Ngai, tũgakora nĩ twĩkire mũthamaki mwega tũtakũmenyithĩtie Jehova Ngai, nowe nĩ ũkoragwo ũtũthikĩrĩirie no twetereire mũthamaki wa thamaki othe Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa twaria mũthamaki mwega Ngai nĩ ũtũcokagĩria mũthamaki mwega, nĩ wega kĩgongona kĩama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, we ndũnyihanyihagĩrwo kĩgongona kĩama, wĩna kĩrĩa gĩothe mũthamaki wa thamaki tũbatarĩte nĩgetha tũtũre Ngai, nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndagũtambũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndakwĩhoka mũno kĩgongona kĩama, ngĩtambũra wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe mũthamaki mwega,
iguru riaku gutire ngai ingi muthamaki wa thamaki iguru riaku gutire ritwa ringi kigongona kiama ritwa riaku nirio inene muno muthamaki wa thamaki othe ritwa riaku ni twariamura muthenya wa umuthi ngai twariamurania na maritwa mothe maria magwetagwo guku thi muthamaki wa thamaki othe ngai twariamurania na maritwa maria mothe magwetagwo rungu rwa iria muthamaki wa thamaki othe twariamurania na maritwa maria mothe magwetagwo riera-ini muthamaki wa thamaki othe ngai twariambararia muno na twaritua hinya witu Jehova ngai ritwa riri nirio twegwatira murucini ruru wa umuthi rituikarie ona ritwariririe muthamaki wa thamaki othe ngai rituruirire ona rituhuranire muthamaki wa thamaki ni tondu gutire ritwa ringi kigongona kiama ringihota kunanga ona gutuanga kigongona kiama ni tondu ona kuria kuriku muno nirio wekaine Jehova ngai hindi ria Jesu Kristo urari guku thi daimono ni iragutambũrire na ciraiga kona we mũrũ wa ngai muthenya wa umuthi kigongona kiama iru riothe muthamaki wa thamaki othe ona rurimi ruothe ni rukaiga ati kona we ngai rucini ruru muthamaki wa thamaki othe uguo niguo twaiga muthamaki wa thamaki othe ati Jesu Kristo we ngai wa ngai ciothe we niwe munene wa nene othe we niwe kuga na gwika we niwe kiambiririo na niwe kirikiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turagutia ngai the muthamaki wa thamaki ni tondu wa gwitikiria Jesu Kristo oke ni tondu witu wihia witu muthamaki wa thamaki ngai urari munene mbere yaku tutingirahotire na ciiko citu gukinyanira utingirahotire muthamaki wa thamaki na uge witu gukinyanira nikio ratuiguiriire tha Jehova ni turagutia ni tondu wa gutuiguira tha ni turakwira ni wega kigongona kiama ni tondu niwe urarehire muthamaki solution ya undu wothe ni tondu hindi ria twi mirimu-ini Jesu Kristo twagweta ritwa riaku na mitunda yaku uratwirire ni turihonaga ngai nikio ni turakwira ni wega ngai hindi ria twi cioho-ine Jesu Kristo tweta ritwa riaku muthamaki wa thamaki ni uturutaga cioho-ine tori urarutire andu aria muthamaki wa thamaki othe ngai marari cioho-ine cia leprosy muthamaki mwega aria muthamaki mwega ngai moko mao muthamaki mwega ngai marainĩkangĩte Jehova ugacokia moko mao hinya Jehova ngai aria maraciarĩtwo mecionje kigongona kiama ukametĩkĩria guthie muthamaki wa thamaki ritwa riu riaku Jesu Kristo no rio ringira mundu oe kibari etware rucini ruru muthamaki wa thamaki othe ni turakwambararia ni tondu kuri andu mahinyĩrĩirio itanda-inĩ nĩ mĩrimũ muthamaki wa thamaki ni turakugoca ni tondu twina nja kuhitukira mitunda yako rucini ruru umuthi muthamaki mwega tutakapolitia jina lako Bwana na wewe tunajua utatenda kigongona kiama ngai witu niwe urari na Ezekieli muthamaki mwega mukuru-ini muthamaki wa thamaki uramuria mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya no macoke muoyo arakwĩra we niwe ngai ũĩ kigongona kiama kwĩ andũ makinyĩte hau kwĩna andũ me itanda-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ metereire gũthira kwao Jehova ngai mathirĩtwo nĩ mwĩhoko kigongona kiama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngai no macoke muoyo Jehova ngai githĩ towe ũĩ muthamaki wa thamaki othe githĩ towe ũĩ kigongona kiama githĩ muoyo na gĩkuũ itikoragwo moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngai ũĩ ngai witũ githĩ tiwe ngai githĩ to ũmere muthamaki wa thamaki atĩ moe kĩbarĩ kĩao na metware muthamaki wa thamaki othe gũtirĩ ndwari ĩngĩrũgamia mbere yaku
gotire cancer muthamaki wa thamaki yothe ngai gotire diabetes ingirugama mbere yaku ona gotire pressure muthamaki wa thamaki ona gotire muthamaki wa thamaki ngai mirimu ya mutwe mbere yaku muthamaki wa thamaki yothe aya mahinyereirio itanda-ini ngai aya mahinyereirio kigongona kiama maciaritwo mari agima na riu nikuo jamaroja rucine ruru umuthi kuhitukira muthamaki hinya wa mutharafa kuhitukira ivoko iria wahurirwo ni moe kibari muthamaki mwega mahinde ni magia kugia na hinya Jehova thakame riu ni there thiini wa ritwa ria Jesu meciria ni mambia gucoka ngai hinya ni wambia gucoka kigongona kiama ni tondu ni kiugo giaku muthamaki mwega ati kuhitukira mitunda yaku ni turihonaga kiugo giki ni kiama kigongona kiama reke kiambia kuruta wira Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutea muthamaki mwega ni tondu ni turetikia he mundu wambia kurutira wira muthenya wa umuthi ni tondu ni turetikia he mundu kuhanda muthamaki wa thamaki ni tondu he mundu gucokereria kigongona kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini ruru wa umuthi ngai kwina andu meciria mao maiyitwo kigongona kiama makaremwo ni guthie na njira ciaku muthamaki mwega ngai makaingira orebi-ini muthamaki wa thamaki yothe ngai makageria kuma thiini wa cioho muthamaki wa thamaki yothe ngai magatuika addicted maundu-ini muthamaki wa thamaki yothe ngai magatuika addicted waganu-ini muthamaki wa thamaki yothe ngai muthamaki wa thamaki yothe mageragia gutiga muthamaki mwega no matingihota ngai andu aya ni ohe muno muthamaki wa thamaki yothe ngai no ni undu uriku uyu muthamaki mwega utangihota kuohora ngai ni undu uriku uyu muthamaki mwega utangihota gutigithia muthamaki wa thamaki rucini ruru wa umuthi ngai aria manyuaga na ni meriragiria gutiga muthamaki wa thamaki yothe ngai hinya waku kuma matu-ini muthamaki wa thamaki uria utuhotithitie kurugama muthamaki wa thamaki yothe niguo twemetirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithuĩ tutiagite kunyua muthamaki wa thamaki tondu tutire twanyota Jehova ngai no niwe watwamurire muthamaki wa thamaki yothe niwe watwitikiririe muthamaki wa thamaki yothe ngai tuturage twi mbere yaku kigongona kiama Jehova ngai tuturage tugutungataga kigongona kiama aria he muthamaki wa thamaki yothe ngai reke mohorwo rucini ruru umuthi ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo let the captive be free Jehovah in the mighty name of Jesus aria wahorete kigongona kiama ni ohore kuna kigongona kiama nikio ni turakuria muthenya wa umuthi rugamia thuri muthamaki wa thamaki rugamia atumia muthamaki wa thamaki rugamia anake na iretu Jehova ngai rugamia ciana kigongona kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turakwira ni wega muthamaki wa thamaki gutire ngai ungi uhana tawe muthamaki mwega ni wega ni tondu twanekora cioho-ini muthamaki mwega Jehova no ni watuohorire muthamaki wa thamaki yothe Jehova tutiaciaritwo muthamaki mwega turiega Jehova ngai angi twari kundu kuraihu muno nawe kigongona kiama angi twari kurigwo-ini kunene muthamaki wa thamaki angi tuohetwo na tunua turu twarumanaga na tugeka maundu maria matange guteithia ngai angi muthamaki mwega twari na kuunja tugika maundu me magigi Jehova ngai no muthamaki mwega ni watuohorire muthamaki mwega ni watuohorire kigongona kiama ona riu aya mecioho-ini muthamaki mwega itikira kumohora muthamaki wa thamaki itikira kumaririkana muthamaki mwega ciana ici citu cicioho-ini cia uici muthamaki mwega kigongona kiama na gio aya maremirwo ni kuruta wira na moko mao Jehova ngai makiingira ikundi-ini matangihota kwiruta muthamaki makiingira icikaro-ini muthamaki mwega ndiku muno Jehova makiingira magongona-ini na meiraga ati no guthie muthamaki wa thamaki yothe ngai makiohithanio muthamaki mwega matihotaga gutiga ngai angi nginya manahurwo ni andu muthamaki makenda kuragwo ngai no mahonaga magacoka
ruo muthamaki mwega ni tondu ni igongona maingirire thiini wacio na matiamenyire Ngai kigongona kiama na gio thingu atumia makoreragira utuko na muthenya ni tondu wa ciana ciao Ngai iria mathomithirie na iria marerire na ruo Ngai igicoka igituo toho muthamaki wa thamaki no kwerera utuko na muthenya Jehova Ngai Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai we nowe ũngĩhota kuohora ciana ici ciwo ici-inĩ Ngai we nowe ũngĩhota kũmohora mũthamaki wa thamaki othe Ngai kumana na magongona maya maingĩrire thĩinĩ wamo mũthamaki mwega kumana na mumo ũrĩa marĩire kĩgongona kĩama we nowe ũngĩhonia ngoro cia atumia aya mũthamaki mwega reke kĩrĩro kĩao mũthamaki mwega na ruo rwao mũthamaki rũgũkinyĩre Jehova Ngai kũra ciana ici mũthamaki wa thamaki othe Ngai ũguo nĩguo twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki wa thamaki othe Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki wa thamaki othe Ngai nĩ ũrĩ na ruo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩgongona kĩama na gĩa thingo nĩkĩo twaũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki othe Ngai mũthamaki wa thamaki othe ndwendaga itherũ na wĩra waku Jehova Ngai ndwendaga mũthamaki wa thamaki mehia na waganu wĩra-inĩ waku Jehova Ngai kĩgongona kĩa mabũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki othe kwĩna igongona mũthamaki wa thamaki othe Ngai iria cikũrongoragia na mana roho mũthamaki wa thamaki twaciambararia na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai kwĩna ndungata ciaku bũrũri-inĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki othe arĩa makũĩ ona arĩa magũtambũraga mũthamaki wa thamaki othe Ngai arĩa matarĩ maretukania nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thamaki twambambararia na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki othe Ngai mũthamaki mwega bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai kwĩna athuri ona atumia Jehova Ngai kwĩna anake ona airĩtu ona ciana Ngai arĩa matarĩ maretukania nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thamaki othe Ngai arĩa matuĩte itua rĩa gũgũtũũrĩra mũthamaki wa thamaki othe Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndamambararia na kũrĩ we Jehova Ngai kĩgongona kĩa maririkana wĩra ũyũ waku Jehova Ngai ririkana wĩra wa mũtharaba Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ndũkareke wĩra waku wĩhio kĩgongona kĩama na gĩa thingo ndũgetĩkĩre kũirigũrĩra aya mũthamaki mwega Ngai matuĩte itua rĩega na irũmu Jehova ndũgetĩkĩre mũthamaki mwega tũgwe magerio-inĩ kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩ itua tũtuĩte mũthamaki wa thamaki othe Ngai mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai Ndũgetĩkĩre tũinamĩrĩrithio mĩhianano mũthamaki wa thamaki ndũgetĩkĩre mũthamaki tũtahwo mũthamaki wa thamaki othe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki angĩkorwo nĩ ũkũririkana bũrũri mũthamaki wa thamaki ũririkana nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova Ngai angĩkorwo nĩ ũkũririkana arĩa arwaru Jehova maririkana nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova angĩkorwo nĩ ũkũririkana kĩgongona Ngai kĩririkane nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai wĩra waku ndũgatuo tũhũ mũthamaki wa thamaki wĩra waku mũthamaki nĩ wa goro kĩgongona kĩama ũrũgamie mũthamaki wa thamaki othe nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgwĩte mũthamaki nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria mũthamaki wa thamaki pokea sifa asubuhi ya leo Bwana pokea utukufu asubuhi ya leo mamlaka na uwezo ni zako Bwana nguvu zote ni zako mfalme hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu hakuna wa kusimama kwa nafasi yako tunakuinua asubuhi ya leo tunakuinua mfalme wa wafalme juu ya maisha yetu Mungu wa miungu zote tawala mfalme maana hatujui mfalme wa wafalme kesho yetu iko mikononi mwako Bwana
nĩ twarega kwĩgia nĩ tondũ wa rũciũ Ngai, nĩ twarega gwĩthumbũra Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩĩkĩra na ũũgĩ witũ Ngai. Oi Ngai witũ tũtingĩhoka mathomo maitũ Ngai, tũtingĩhoka ũtonga nĩ tondũ nĩ ũthiraga Ngai, tũtingĩhoka mĩĩrĩ na mũthamaki mwega nĩ tondũ maandĩko maku maigaga ekuaga o mũthenya. Mũthamaki wa thamaki othe, twehoka rĩĩtwa rĩaku Ngai, twakwĩhoka we ũtũũraga harĩa hatheru, nĩwe twehoka rĩu Ngai. Ngoro citũ nĩwe twanengera ũcithamakĩre Ngai witũ na mwathani witũ, tũtindĩkĩrĩrie kũrĩ maũndũ marĩa magũkenagia Ngai, tũteithie no tuonererie njĩra Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Ngai witũ na mwathani witũ, gitĩra mĩoyo itũ kĩgongona kĩama, tũũria kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ Ngai, ndũkanetĩkĩre gĩtuo tũhũ Ngai witũ, tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Ngai, ona arĩa maratwĩrorera mũthamaki wa thamaki othe Ngai, twahoera ciana ciao mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ririkana ciana mũthamaki mwega Ngai, rũgamia ciana mũthamaki wa thamaki. Rũrũ nĩruo rũciũ rwitũ kĩgongona kĩama, rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Ngai, tũhotithie gũkĩgaithĩria ciana citũ Ngai, negetha ikaiga ũrĩa tugaga ona makĩria Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũrakwambararia mũno mũthamaki, nĩ tũragũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, amũkĩra ũgooci wothe na gĩtĩo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Njĩra ĩno nĩwe wanyonereirie, njĩra ĩno nĩyo tarĩ nganja, koguo tonya hanini ũhana ta gakenge, njĩra ĩno nĩwe wanyonereirie, njĩra ĩno nĩwe wanyonereirie, njĩra ĩno nĩyo tarĩ nganja, koguo tonya hanini ũhana ta gakenge, njĩra ĩno nĩwe wanyonereirie. Na tuge kũrotwĩka o ũguo. Amen, amen, amen. Ndungata cia Ngai mwĩkuo na mwĩ thayũ, nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũheo kiugo kĩa Ngai, o tũgĩthiaga na mbere na mahoya, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoya, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthaitha Ngai. Nĩ twarĩirio ũhoro warĩo na tũkĩĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na kũrĩ o ũndũ ũmwe tu ngwĩhoya harĩ we mwĩroreri kana mũthikĩrĩria, tũtĩkĩre tũhoye nĩ tondũ wa mũthenya wa mweri 5. Rĩu nĩ ihoya ndagũtũma ta mũrata, ta ũrĩa nawe ũndũmaga ta mũrata, kĩrĩa tũkũhoera na kĩrĩa tũgũthaithĩra Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa mweri 5 mweri wa 6, igũrũ rĩa igongona rĩrĩa rĩa mwanya rĩgakorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rĩagĩrĩre na rĩkinyanĩre. Kwoguo wiki ĩno yothe tũgĩcoka gũcemania Sunday, nĩ ndakwĩhoya ndũkanareke gũtuke ũtagwetete mũthenya ũcio, na tondũ nĩ njũĩ wĩ mũrata mwega na nĩ wathĩkaga na nĩ ũiguaga, ũndũ ũcio wĩho na nĩ tũkũnyitanĩra twĩ hamwe. Kwoguo Ngai amũrathime, tũkĩoya Bibilia citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Tũkũheo kiugo nĩ Teacher Monica, na Ngai nĩ ekũmũrathima, Ngai nĩ ekũmwĩka wega, ona ithuĩ no egũtwĩka wega, onawe no egũgwĩka wega, tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga ũndũ thĩinĩ wa mũndũ. Na kiugo kĩrĩa tũkũheo tũgũkĩona thĩinĩ wa Hibrania 9. Kwoguo oya Biblia yaku ũhumbũrie maandĩko
thĩinĩ wa Ahibirania 9, Hebrews 9, Wahibirania 9. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Koguo karibu sana ndungata ya Ngai, ũtũihũrĩre mũgate ihinda rĩrĩ, nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũhũna tondũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Amen. asifiwe. Jesu anenehe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Mũhĩa, na nĩ honokete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndungata Ngai ndĩmwĩtigĩrĩte mũno na ndĩmwendete mũno, na njĩrĩgĩrĩire gũgakinyanĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ njĩrĩgĩrĩire gũkona Jesu Kristo na gũgatũrania nake. Jesu anenehe. Mwĩroreri witũ, nĩ ndĩrakũnyita ũgeni nĩgetha tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania, na korwo no tũthiĩ hau, oya Biblia yaku tũthiĩ thĩinĩ wa Hibirania 9 o toguo twerwo, na ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩrĩkanĩro. Bwana Yesu asifiwe. Ngwĩhoka nĩ wĩna kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro gĩkoragwo kĩgayanĩtio maita merĩ, he New Testament na Old Testament, na Gĩkũyũ nĩ na Gĩthweri nĩ Agano Jipya na Agano ile ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona kĩrĩkanĩro kĩgayanĩtio maita merĩ, ũkamenya harĩ na kĩrĩkanĩro kĩa mbere, na kĩu kĩarĩ gĩatagatĩ ka Ngai na kĩrĩa aheire Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na harĩ na rĩu haha kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa gĩũkĩte hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũthi tũtwaranĩte kahora, na ũguo nĩguo ngwenda tũmenye atĩ kwĩna kĩrĩkanĩro kĩa mbere na kwĩna kĩrĩkanĩro kĩerũ, na rĩu nĩguo ngwenda tũtwarane nawe kahora. Nĩ ngũria tu mũtungatĩri witũ Pastor Lucy athomere na Gĩkũyũ tondũ Biblia yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Tũtwarane kahora. Amen. Amen. Maandĩko nĩ Ahibirania 9 kwambia mũraini wa mbere. Rĩu rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere ona kĩo kĩarĩ na maũndũ mathanĩtwo na mĩhoere ya kũhoyaga Ngai nayo. Ona kĩarĩ handũ haamũre he gũkũ thĩ. Verse 2. Amurĩ, kwarĩ na hema yathondeketwo ĩrĩa ya mbere, na thĩinĩ wayo yarĩ na mũtĩ ũrĩa wa gwĩkagĩrwo matawa. Nĩtwambe tũrũgame hau. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere gĩakĩtwo gũkũ thĩ, na kĩu nĩ kĩrĩa Musa erĩtwo nĩ Ngai amwakĩre gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na akĩrwo athondeke hema na he indo iria hema ĩyo yabatiĩ gũkorwo nacio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩrenda tũthiĩ hau ha kerĩ, atĩ harĩ na harĩa hatheru mũno na harĩ na harĩa hatheru. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa ta rĩu okorwo nĩ ta kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ, harĩa hatheru mũno nĩ haha mũhunjia kana bishop witũ ahunjagĩria, naho harĩa hatheru nĩ harĩa tũikaraga thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ta nĩ tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa kerĩ B. Ona metha, ona mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai hau, nĩho hetagwo handũ harĩa hatheru. Amen. Atĩ handũ hau harĩ na metha na mĩgate ĩrĩa yarutagĩrwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũthiĩ na mbere. Mũraini wa gatatũ. Na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩrĩa gĩa kerĩ kwarĩ na hema yetagwo handũ harĩa hatheru mũno. Amen. Atĩ mbarĩ ĩrĩa yarĩ ya kerĩ harĩ na gĩtama harĩa hetagwo handũ harĩa hatheru. Mũraini wa kana. Nĩyo yarĩ na kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Na mũraini wa gatano, na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirwo na thahabu mbarĩ ciothe igũrũ na thĩinĩ warĩo nĩ harĩ nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ, na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte, ona ihengere iria ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngwenda tũtwarane kahora na tũnyite wega. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere. Tũrerwo harĩ na covenant box. Nĩ harĩ na kĩ?
nĩ harĩ na rũthanju rwa Aaron, na nĩ harĩ na Pastor Lucy, na nĩ harĩ na nyũngũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩa harĩ hatheru mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue hau hangĩ harĩ na kĩ. Mũraini wa gatano, ningĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu nĩ kwarĩ akerubi mena riri macuhĩrĩire gĩikaro gĩa tha, no tũtingĩhota kwaria rĩu ũhoro wa indo icio mwanya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesu Ngai akĩra Musa amwakĩre kĩgongona rĩ, nĩ tondũ no nginya Ngai angĩatwaranire na mũndũ hena kĩgongona. Jesu anenehe. Nĩ tondũ Ngai atũraga kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha atuhote gũtwarana na Musa no nginya hangĩarĩ na kĩgongona gĩa gũkũ thĩ kĩrĩa kĩahananagio na kũrĩa igũrũ, na Musa ndakaga kĩgongona gĩkĩ ũrĩa ekwenda. Nĩ Ngai wamwĩraga ũrĩa egũkĩgayania na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, ũrĩa egwaka harĩa hatheru mũno, ũrĩa egũthondeka harĩa hatheru, na ũrĩa egũthiĩ atwarĩte kahora. Bwana Yesu asifiwe. Itũthiĩ na mbere. Mũraini wa gatandatũ, nacio indo icio ikĩrĩ thondeke ũguo rĩ, athĩnjĩri Ngai matonyaga mĩthenya yothe hema-inĩ ĩrĩa ya mbere, makarutaga wĩra wao wa ũtungatĩri. Athĩnjĩri Ngai rĩ matonyaga kĩgongona-inĩ o mũthenya makĩrutĩra Ngai magongona. Jesu anenehe. No nĩ ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ, ti harĩa hatheru mũno maingĩraga, nĩ harĩa hatheru. Twaiga kĩgongona gĩkĩ kĩagayanĩtio maita merĩ, he harĩa hatonyagwo nĩ athĩnjĩri Ngai harĩa hatheru, no harĩa harĩ hatheru mũno rĩ hatiatonyagwo hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Ta nĩ tũthiĩ hau kĩanda nĩgetha tũigue hatonyagwo rĩ. Mũraini wa mũgwanja, ĩndĩ hema ĩrĩa ya kerĩ rĩ, no mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtonyaga. Atĩ hema ĩrĩa ya kerĩ harĩa tugire harĩa hatheru mũno rĩ, no mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene watonyaga, na atonyaga rita rĩmwe mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩ na mbere. No mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũtonyaga o we wiki rĩmwe o mwaka, na ndatonyaga atakuĩte thakame ĩrĩa arutagĩra Ngai nĩ ũndũ wake mwene, na nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kĩrĩndĩ marĩa mawariga. Hallelujah. Mahĩtia mau mawariga. Jesu anenehe. Ndiũĩ kana nĩ tũtwaranĩte wega ona kana kũrĩa kĩgongona gĩa kũrĩa ũthiaga. Harĩa kĩgongona gĩkoragwo nĩ hakoragwo hoetwo igũrũ hanini, ndiũĩ kana mũrĩ mwamenya ũguo. Harĩa ndungata ya Ngai ĩhunjagĩria no nginya hakorwo heho igũrũ mũno hanini, nĩ tondũ nĩ harĩa hamũre, na nĩ harĩa tu nĩ ndungata ya Ngai yagĩrĩirwo kũrũgama ĩkĩruta magongona. Jesu anenehe. Na ithuĩ acirika tũikaraga harĩa hatheru na haha thutha. Bwana Yesu asifiwe. No ũguo tiguo kwarĩ kuma kĩambĩrĩria. Kuma kĩambĩrĩria rĩ, kĩgongona kĩaingĩragwo nĩ athĩnjĩri Ngai tu. Acirika aya angĩ mataingĩraga kĩgongona-inĩ. Jesu anenehe. Na nĩ tũrona rũgano rũu rwa hĩndĩ ya Zakaria ithe wa John the Baptist kana Johana Mũbatithania. Hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũruta magongona mbere ya Ngai, athire kũruta magongona, maandĩko maigaga atigĩte andũ nja. Jesu anenehe. Akĩruta magongona we thĩinĩ, no andũ arĩa angĩ rĩ marĩ nja. Na hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa marutaga magongona hĩndĩ ĩyo marĩ Alawii. Ti mũndũ wothe ũngĩarũgamire kĩgongona-inĩ arute igongona. Jesu anenehe. Rĩu athiaga harĩa hatheru akaruta igongona o mũthenya Ngai nĩ arutagĩrwo igongona. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ harĩa hatheru harutagĩrwo igongona, no harĩa hatheru mũno rĩ, haleluya, harĩa hatheru mũno nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene warũgamaga ho, na arũgamaga rita rĩmwe mwaka. Na handũ hau hatheru mũno rĩ nĩ covenant box yakoragwo ho. Bwana Yesu asifiwe. Kana ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ na maathani marĩa 10 nĩmo makoragwo harĩa hatheru mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ mũthĩnjĩri Ngai no nginya angĩaingĩrire harĩa hatheru mũno ena thakame. Na ĩyo nĩ thakame yake, nĩ igongona akoragwo arutĩte. Rĩu akĩingĩra harĩa hamũre nĩ tondũ hau hamũrĩtwo nĩ Ngai na harĩ hatheru mũno, na handũ hau hatiarĩ na itherũ.
muthikiriria kana mwiroreri witu hatiarĩ na itherũ nĩ tondũ ũngĩaingĩrire kana mũthĩnjĩri Ngai angĩaingĩrire ena mehia akuagĩra hau ona athiaga ohetwo kũgũrũ negetha angĩkira mũno mũgaikara mũkĩgucagia mũigue mũtingĩaingĩrire mũmũrute ohagĩrĩrwo nyororo kũgũrũ negetha angĩakuĩrĩire hau okorwo ikiuma na mehia agucagio akarutwo. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩenda tuone tofauti ya kĩgongona kĩu kĩa mbere kĩu kĩarĩ gatagatĩ ka Musa na Israeli na kĩrĩa gĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Jesu anenehe. Nĩ tũthiĩte wega. Pastor Lucy nĩ ũratũthomera wega, nĩ tũthiĩ na mbere. Mũraini wa kanana. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru amenyithanagia atĩ njĩra ya gũtonya handũ harĩa hatheru ndĩrĩ ĩronanio hĩndĩ ĩrĩa hema ĩrĩa ya mbere ĩtũire oho. Mũraini wa kenda, nayo nĩyo ngerekano ya gũtũgerekanĩria mahinda maya tũrĩ, na kũringana na ngerekano ĩyo kũrutagwo maruta na magongona marĩa matangĩhota gũtũma mũndũ ũrĩa ũmarutaga agĩrĩre kũna ha ũhoro wa thamiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wathiaga na thakame mbere ya Ngai rĩ atũraga ekaga ũũ nĩ tondũ wa kũhoreria kana kũhoera andũ Ngai ndakamanine nĩ tondũ wa mehia mao. Bwana Yesu asifiwe. Na thakame no rĩ ndĩngĩiganire kana ndĩngĩahotire gũtheria mũndũ athere atĩ ũhoro ũcio rĩke. Bwana Yesu asifiwe. Thakame no atũraga ekaga ũũ kana atũraga acokeraga ũũ nĩ tondũ thakame ĩyo ndĩarĩ na hinya mũiganu na igongona rĩrĩ rĩtiarĩ na hinya mũiganu, koguo no nginya rĩngĩaikarire rĩgĩcokeragwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. Mũraini wa 10 kuona atĩ makonio ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na wa methamba maingĩ na mono maathani makonie o mwĩrĩ mathanĩtwo mekagwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe makarũngĩrĩrio wega. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ maathani maya kana mawatho maya marĩ ho rĩ marĩ ma mwĩrĩ, weragwo ndũkarĩe gĩkĩ, ndũkahutie gĩkĩ, ndwagĩrĩirwo kũhutia mũndũ mũkuũ, ndwagĩrĩirwo kũrĩa ngũrwe. Mau nĩmo ũngĩthiĩ gũkũ mabuku maya ma kĩambĩrĩria Genesis ma kĩambĩrĩria biũ nĩho ũkoraga Aisiraeli meragwo Mũisiraeli ndabatiĩ gwĩka ũũ, Mũisiraeli ndabatiĩ kũrĩa gĩkĩ. Marĩ ma mwĩrĩ. Mũisiraeli abatiĩ gwĩthamba moko, Mũisiraeli abatiĩ kũruta magongona makĩo. Na andũ aya a hĩndĩ ĩyo rĩ maikaraga magĩthomagĩrwo mawatho maya nĩ Musa, nĩguo maandĩko maigaga ametaga akamathomera mathikĩrĩirie nao magetĩkanĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. 11 Hĩndĩ rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa maũndũ marĩa mega makirie gũka-rĩ nĩ ahungurire hema-inĩ ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria. Hallelujah. O ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko, ũguo nĩ ta kuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno. Atĩ Jesu Kristo nake rĩ rĩu harĩ nĩho tũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ a maagano ile ya kwanza, tuko katika maagano hii ya pili kana thĩinĩ wa New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire rĩ ahungurire hema-inĩ na akĩruta igongona rĩmwe na akĩrĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Na gũkĩambia ũhoro wa yani gospel igĩcenjia na gũkĩambia kwaria ũhoro wa ũhoro ũyũ mwega wa mũtharaba. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo andũ matigire kũruta magongona, ona gũtuĩka ona rĩu kũrĩ ona andũ mararuta magongona ma mbũri, makaruta magongona ma ng'ombe, nĩ tondũ matirĩ maranyita nginyagia ihinda rĩrĩ atĩ kwĩna igongona rĩmwe na rĩiganu rĩa Jesu Kristo rĩrĩa ararutirwo mũtharaba-inĩ, na igongona rĩu rĩtigũcokerwo, na igongona rĩa mbũri kana igongona rĩa ng'ombe rĩtigaine gũthambia mũndũ athere. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũthiĩ na mbere. 12 agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuĩte thakame yake mwene, agĩgĩkorwo akũrĩte andũ ũguo
na ukuri uria utagathira. Hallelujah. Ati Jesu araingirire haria hatheru muno. Riu igongona riri ria keri mundu wa Ngai ritiraria uhoro wa guku thi. Igongona riri riraria uhoro wa kuria matuini uria gwekekire hindi ria Jesu aitirwo thakame na maundu maria mothe agereire guku thi ri he igongona riari matuini riekikaga aingirire haria hatheru muno no ndu wa thakame yake. Muthinjiri uyu wa mbere aingiraga na haria hatheru muno na thakame ya ng'ombe kana thakame ya kiria githinjitwo hindi iyo akaingira mbere ya Ngai agathaithanirira andu. No maandiko maratwira atiriri hindi ria Jesu Kristo ahungurire haria hatheru muno kuria matuini aingirire no ndu wa thakame yake. Bwana Yesu asifiwe. Na agikura rimwe na akirikia. Hallelujah. Na nikio ithue tutietikitie nginyagia ihinda riri ati thakame ya mburi kana thakame ya ng'ombe no itukure ni tondu kwina thakame ngi iguru ria thakame ya ng'ombe kana iguru ria thakame ya mburi irutitwo ni tondu witu. Hallelujah. Amen. Tuendelee. 13. Tondu kungikorwo ati thakame cia mburi na cia ndegwa ona muhu wa mori icinitwo cia minjaminjirio andu aria mena thahu ni ihotaga kumatheria mĩĩrĩ yao ĩthahũke-rĩ. Githĩ thakame ya Kristo owe werutĩire Ngai atarĩ na kaũgũ na ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndĩngĩkĩrĩrĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehaga gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Hallelujah. Amen. Tacokera hau rĩngĩ Pastor Lucy. Verse 14. Githĩ thakame ya Kristo owe werutĩire Ngai atarĩ na kaũgũ na ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndĩngĩkĩrĩrĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehaga gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ati tukurwo kumana na ciĩko iria irehaga gĩkuũ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai athiaga haria akaminjĩria andũ mũhu gwacinagwo mori na mũhu ũcio ũkaminjĩria andũ makerwo nĩ matherio. No ũguo nĩguo Ngai athanĩte hĩndĩ ĩyo. Ona makaminjaminjĩrio thakame na gũkerwo nĩ ta gũthahũra. Bwana Yesu asifiwe. No andũ acio matheraga ihinda-inĩ rĩu nĩ mabataraga macokere ũndũ ũyũ kaingĩ kaingĩ nĩ tondũ mathiaga mahanaga o ta ithuĩ twĩhagia tũkehia na tũgathiĩ mbere ya Ngai tũkamũhoya ihera. Bwana Yesu asifiwe. Ndirakena tondu hindi ria Jesu arari mutharabaini maandiko maraiga ati hema niguo yatukire. Bwana Yesu asifiwe. Haria hatheru tugitikirio tuingire. Bwana Yesu asifiwe. Riu tutietagirira ati no hindi ria muthinjiri angithie haria kigongona-ini atuthaithanirire. Na nikio na rucini ruru rwa umuthi twita atumia twina wiathi kana ni tuhetwo ihinda riu ria gukorwo tugithaithanirira mbere ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Korwo ni ta tene ona ndiui kana atumia no twitikirio kigongona-ini ati tuke tuikare thi na tuthaithe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kugo turatura ihinda-ini ria tha nyingi muno, turatura ihinda-ini riria riega muno ati to nginya uthie na kuu ugacarie ng'ombe kana gucaria ati ndurume ya igongona. Urabatara tu guthie mbere ya Ngai, guthie tu kigongona-ini na wire Ngai, yani wiruturure mbere ya Ngai, uthie utherio. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu kwina igongona riarutirwo ni tondu waku. Bwana Yesu asifiwe. Na igongona riu ni riiganite gugutheria na gukuhe muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Tuthie na mbere. 15. Na tondu ucio niwe muiguithania wa kirikaniro kingi kieru nigetha aria metitwo makagairwo igai ritagathira o riria mereirwo kuona ati ni hari na gikuo gikuitwo kiria kimakurite mahitia-ini maria mahetirie hingo ya kirikaniro kiria kia mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ati hindi iria ya kirikaniro kiria kia mbere ri he mehia mehitio. Bwana Yesu asifiwe. No na riu hena mehia marehio. Hallelujah.
no riu mandiko maratwira atiri thiini wa kamuhari kau ga 15 marari uhoro wa kirikaniro kiria kieru na nikio twambiriirie na kuga atiriri ati Biblia igayanitio maita meri he kirikaniro kiria kiari kia mbere gatagati ka Ngai na andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Na riu twi thiini wa kirikaniro kiria kieru tutireiga ati kirikaniro kiria kia mbere riu tutire thomaga aca tutireiga uguo kana tukaiga ati riu gitire na hinya no tureiga atiriri ati hena kirikaniro kingi gatagati gakwa na Ngai kana gatagati gaku na Ngai na nikio kirikaniro kiria kirarehirwo ni tondu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kirikaniro gia thakame gia kugurwo na thakame. Hindi yo andu maguragwo na ki na mori no riu andu matiragurwo kana matirathahurwo na indo ta icio ni tondu thakame ya Yesu Kristo ona ihinda riri no njigu. Hallelujah. Na thakame ya Yesu Kristo gutire hindi koma yaragia wega gukira thakame ya Abili. Hallelujah. Tuthie na mbere 16 tondu riria kwina kirikaniro gia kwigaya ri no muhaka kumenyeke ati uria wigaite ni akuite. 17 ati hindi iria kwina kirikaniro gia kwigaya ri no nginya kumenyeke ati uria uregaya ni akuite. Hallelujah. Riu haha ni uhoro wa will. Ndiye kana muri mwekora handu mugithomerwo will ithomagwo mundu arikia gukua. Okorwo ni muciari akoragwo atigite iga mugunda uria wake ndagaira Kamau mugunda uria wa mwena worio Njoroge athie hau okorwo ningi ni akigairie iretu akimera naho haha ni hairetu. Bwana Yesu asifiwe. No will ndingithomwo mundu e muoyo ati twirwo ati aigite atiriri na ari o muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ithomagwo hindi yo mundu akua na niguo ona kirikaniro giki gia keriri gia gatagati ka mundu na Jesu ri no nginya Jesu angirakuire. Bwana Yesu asifiwe. Tene ni ndeyuragia atiriri ati Jesu agire kuhurwo kana akiagire guteswo acoke riu akirwo ni twahonokia no nginya ngirakuire. Bwana Yesu asifiwe. No hindi no ndathoma mandiko maya niguo ndamenyire atiriri ati no nginya kugia na kirikaniro giki gia keri negetha gituike effective no nginya Jesu angirakuire. Hallelujah. No nginya thakame ingira itikire ni tondu haria gabere thakame ni yaitikaga ona riu no nginya thakame ingira itikire. Bwana Yesu asifiwe. Nituthie na mbere 17 tondu kirikaniro gia kwigaya nikigiaga na hinya uria wigaite arikia gukua. ati kirikaniro kiu kigiaga hinya will igiaga hinya mundu ucio arikia gukua. Will ndikoragwo na hinya mundu ucio muoyo ndingithomwo. Bwana Yesu asifiwe. Ona riu will irathomirwo Jesu akua ndingirathomirwo ati ario muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati twirwo ni atukuira ario muoyo no nginya angirakuire. Bwana Yesu asifiwe. Ona riu he mundu wokite akinjuria ati Jesu no nginya Ngai angiarekereirie muru wake ndangiatuhonokirie na njira ingi na hinya no hoti. Bwana Yesu asifiwe. No ni kuri watho ona iguru maundu matiikikaga uguo no nginya kungirageire igongona rimwe na ritheru na rigane na no nginya gutire hindi ati ni muraika no wiyurie muraika agire gutumwo niki. Bwana Yesu asifiwe. Arutwo igongona githe gutire na araika kuu matuini muraika agire gutumwo niki gugituika ati Jesu niwe gutumwo no nginya hangiakorirwo ni Jesu. Jesu ndari ihitia thiini wake ni tondu we ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ni igongona rimwe na riiganu ro ingikorwo ni muraika tondu okorwo ni ta Lucifer kana Saitani githe ndari muraika okorwo ni muraika ni angiakire na mawathe make. Araika ona ni kuri araika marekirio kuma iguru meheirie Ngai thiini wa Genesis meheirie Ngai na makirekio. Bwana Yesu asifiwe. Na magituirwo kuguo muraika ndangiahotire gutukura. Bwana Yesu asifiwe. Ona athuri aria 24 matingiahotire gutukura no nginya hangiageire na hinya ungi mukiru. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ona hindi ria Jesu arokire guku thiri ndari ihitia aratuireirwo aturite guku thi tui uria gutatukaga tutari ringi turaima wega-ini wa Ngai. Jesu gutire ihitia arahetirie. Bwana Yesu asifiwe. Nikio thakame yake noyo tu ingihota gutukura. Tuthie na mbere 17b
gikire na hinya uriku uria wigaite ari o muoyo. 18 Uguo no taguo kirikaniro kiria kia mbere onakio gitigana kurugurio hatari na thakame. Amen. Ati kirikaniro kiria gia teneri no nginya kingiaruguririo. Ndiwe kana muthia aini makiruguria nyimbo. No nginya kirikaniro giki kia keri kia New Testament, maagano ya pili, lazima umwagikaji wa damu ungekuwa, na no nginya Jesu angiakuire. 19 ni undu Musa ri arikia kurehe kirindi giothe maathani mothe kuringana na watho ri ni acokire akioya thakame ya njau na ya mburi hamwe na mai na guoya mutune wa muti wa muthobi akiminjaminjiria ibuku rio riene ona andu acio othe. Ati Musa ri Musa ekire atia? Oire thakame, na ni thakame yake ya ndegwa na mburi, agitukania na mai, akiminjaminjiria ibuku riu. Gwicire ni ibuku riu ria watho, ni rio akiriminjiria, ona akiminjiria andu. Bwana Yesu asifiwe. Kumathahura akimera atia, Pastor Lucy? Verse 20 akimera atiri ino niyo thakame ya kirikaniro kiria kia Ngai, ino niyo thakame ya kirikaniro kiria kia Ngai amwathire. 21 Ningĩ ũndũ ũmwe akĩminjĩria hema ĩyo thakame ona nyũngũ ciothe cia gũtungatĩra Ngai nacio. Nĩ gũcitheria aracitheria haha, akiugaga ĩno nĩyo thakame yake, Pastor Lucy? How 20? Ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai amwathĩire. Ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai amwathĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ino niyo thakame, ndangĩahũthĩrire kĩndũ kĩngĩ, na lazima mnyama angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Acokeie ino niyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai amwathĩire. Ni maagano walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio wonaga ona mwena ũrĩa ũngĩ wa nduma nĩ makobagia ũrĩa Ngai ekaga. Jesu anenehe. Nĩ tondũ ũngĩthi kũrĩa nĩ wĩtagio ngũkũ ya buraki, na niĩ ndirĩ ndathiĩ. Nĩ wĩtagio nginya mwana agakua agaitwo thakame. Jesu anenehe. Nĩ metagia indo cia thakame kwa sababu wanakopi nĩ kĩgongona, na kĩgongona o gĩothe kĩitha kĩa Gĩkũyũ nĩ metagia thakame. Githĩ tiguo nĩ metagia mbũri ya igongona, nĩ gũkobia makobagia ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Oko nĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa nduma nĩ ũiguaga nĩ metagia mbũri, acio matietagia mbũri, metagia andũ. Ũkaigua andũ nĩ makuire na gũkũ na road accident, nĩ magongona makoragwo makĩrutwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũkaigua nĩ mathire kũrĩa thibitarĩ-inĩ ciana igĩciarwo, nĩ magongona makoragwo makĩrutwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũkaigua mũndũ nĩ aheana mwana, ũkona mũndũ nĩ ambia kwambatia ngoroba nene, nĩ igongona arutĩte rĩa thakame. Haleluya. Nĩ Ngai makobagia ũrĩa Ngai, yani matirĩ ũndũ wao kĩũmbe, nĩ gũkobia makobagia. Bwana Yesu asifiwe. Turerwo haha Musa oyaga thakame, akaminjĩria ibuku, akaminjĩria andũ, na akaminjĩria indo ciothe cia igongona, agĩcithahũra, agĩcitheria. Bwana Yesu asifiwe. Koguo gũtherio guothe nĩ gũtheranagio na thakame. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa maagano mpya tutheretio na thakame ya Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ya tene mũndũ atwaranaga na Ngai, na gũtwarana na Ngai nĩ ũbuate mawatho, nĩ gũthomerwo wathomagĩrwo mawatho na commandments ciothe na mawatho marĩa marĩho, na kũngĩagire ũguo nĩ gũkũragwo woragagwo na mahiga waga gũtwarana na watho. Bwana Yesu asifiwe. Tarĩu wakoraga mũndũ werwo nĩgetha ona the Sabbath ũtĩe thabatũ, ũngĩakorirwo kiuna ngũ, maandĩko maigĩte ũhũrwo na mahiga nginya ũkue, nĩ tondũ nĩ waga gũbuata watho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati huu tunaishi katika neema, ona nĩ tũtĩraga kanitha. Jesu anenehe. Na gũtirĩ mũndũ ũtũhũraga kĩ na mahiga, kwa sababu atuko katika maagano ile ya kale. No ndireiga tutire kanitha, no Ngai nĩ watha nyingĩ, nĩ kuona onire kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere nĩ gĩkũnina andũ. Bwana Yesu asifiwe. Na gĩtigana kũrĩkia kũhonokia andũ, nĩ tondũ gĩatũra gĩcokagĩrwo, gwatũra gũthĩnjĩtwo. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ katĩni nĩ yatũkire,
Bwana Yesu asifiwe. Na tugitikirio mandiko thiini wa Revelation 1:6 iriga ati tutuitwo athinjiri hamwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ati tugatuo athinjiri. Koguo nawe hau uri wi muthinjiri ni tondu no uke oko ni ta kigongona giki gitu nyona turutaga sadaka citu haha mbere. Bwana Yesu asifiwe. Hindi yo muthinjiri Ngai niwe wanengeragwo maruta maria wina moko niwe wihitie ugathii ukamwetha ukamunengera maruta maku agoka agakurutira kigongona-ini. No riu nyonaga twirehaga ithuothe ni nyonaga kanitha ingi ringi marehagirwo tumihuko no guku gwitu nyonaga turehaga sadaka citu kana maruta maitu nginya kigongona-ini ukerutira we mwene. Kwa sababu gani? Ni tondu ni twitwo athinjiri Ngai ona ithue oko ni guthaithana tutikaraga nja wa kigongona ati muthinjiri Ngai agokaga tuthaithanirira. Nyona agithaithana atwiraga kila mtu ajipeleke mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. No korwo ni hau gatene ni ukire uguo urutirwo igongona okirite wirwo ni rietikirika kana ni riaregwo mbele ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo turatura ihinda-ini ria tha cia Ngai. Wewe hau na nduri wakinyirirwo ni tha ici korwo wari hindi yo ya Musa ndiye kungiaikarire atia angikorwo nginya tha ici nduri urakinyirirwo ni kuhota kwirutira magongona na maundu ni mahuthirio. Bwana Yesu asifiwe. Niturikiririe Pastor Lucy 22 ona atiriri kuringana na watho hakuhi indo ciothe itheragio na thakame na gutaititwo thakame ri gutingirekanirwo mehia. Sokera hau ni hega biu 22 ona atiriri kuringana na watho hakuhi indo ciothe itheragio na thakame. Kuringana na watho hakuhi indo ciothe kuringana na watho haria kiambiriria indo ciothe ciatheragio na ki na thakame. Na gutaititwo thakame ri gutingirekanirwo mehia. Bwana Yesu asifiwe. Thakame ni ititwo ni tondu waku. Bwana Yesu asifiwe. Koguo korwo no witikire ni makagio ni Ngai ni tondu uhoro wa uhonokio ni auhuthirie muno. Bwana Yesu asifiwe. Gutire kindu twitagio tuoka guku kanitha-ini ati nigetha turekerwo mehia. Bwana Yesu asifiwe. Ringi korwo ni mathomo mendekanaga kwi andu mangihingiririo nginya riu. Ringi korwo ni utonga wendekanaga kwina andu mangihingiririo nginya riu. Ringi korwo ni mauthi kuraihana gukuhihana gutunguha kwi andu mangihingiririo nginya riu. No kuhuthitio ati no gwitikia tu we guikarite nja wa thamaki wa Ngai no gwitikia tu katagati gaku na kuhonokio no gwitikia na kumbura ati Jesu Kristo niwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kani tuthome haria Luka muigue Luka nayo Luka 22 muigue ria Jesu Kristo arera arutwo ake tukirikiriria ni kurikia ndirarikia haha ni hindi ria Jesu Kristo araheaga arutwo ake meza ya Bwana na Kikuyu giathi arametire muoyo arametothe aramahe giathi aramahe mugate na aramahe ki na aramahe ndibei. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda tuiguo ria aramerire hindi ria aroire mugate aramerire atia ku hau 22 verse 19 22 verse 19 muraini wa 19 agicoka akioya mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyuranga akimane akiuga atiri niguo mwiri wakwa ukuneanwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage. Ni mugate aroire arenyuranga. Bwana Yesu asifiwe. Na uguo niguo kurekikire akajitoa kwa mwili wake akihurwo agikwo maundu mothe maria me magigi oguo enyurangire mugate na akiuga uyu ni mwiri wakwa urutitwo ni tondu wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Agicoka akioya ndibei akimera atia 20 ningi no taguo marikia kuria akimane gikombe kiu akiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa o iria
ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turona ati Musa oyaga thakame ya ndũrũme akaminjaminjĩria andũ akamera ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro. Bwana Yesu asifiwe. Naho haho nĩ mũrona ũndũ ũyũ ũgĩcokera nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo araheaga arutwo meza ya Bwana kana gĩathĩ, aramerire ĩno nĩyo thakame yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ĩrutĩtwo ni ya ngano. Bwana Yesu asifiwe. Koguo hena thakame ya kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, na ũndũ ũrĩa tu ũngĩtheria mũndũ no thakame ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Na ciĩko ciaku ona ũngĩgeria kũrũngĩrĩria ndũngĩhota gũkinyanĩra kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ hau na nginyagia ihinda rĩrĩ ndũrĩ ũratua itua rĩa kũhonoka kana ũrekete tu thakame ĩno ya Jesũ Kristo ndĩrĩ rakũrutĩra wĩra nginyagia thaa ici. Ngwĩre atĩ thakame ya Ngai kana thakame ya Jesũ no njigũ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Kwĩna andũ makinyĩrĩrĩkĩire, mũndũ nĩ mũrwaru na ikarĩte hau na nginyagia thaa ici huja kata kauli ndũrĩ ũretĩkia nginya thaa ici ya kwamba kuna maagano mapya kupitia Yesu Kristo na kupitia damu yake juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Koguo thakame ya Jesũ ĩna hinya, na thakame ya Jesũ nĩyo nĩ ta gũseal. Ndiũĩ kana nĩ muonaga marũa kana title deeds nĩ ikoragwo na mũhũri. Jesũ anenehe nĩguo mũhũri. Thakame ya Jesũ nĩyo mũhũri wa kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nginyagia ihinda rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ ũramenya no getĩkĩra thakame ĩgũtherie. Thakame no njigũ nginyagia ihinda rĩrĩ, na maagano bado inakungojea. Utakapofanya maagano na Bwana ni ũkũhonokio na ni ũkagaya ũthamaki wa tene na tene. Jesũ anenehe. Nĩ ndakena mũno. Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ na nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Monica wa Mũhĩa. Tinda wega mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Amen. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũke ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene, nake kuga njoo, tũgakena mũno mũno ma twagiria gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Amen. Amen. Nĩ wega ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩwe wĩreragĩra andũ ake ũrĩa ekwenda. Na hena mũini wa rwĩmbo rainire arauga atĩ Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, ndone kĩrĩma kana nduma agĩũka iria ikũgiria oke ahingie kĩĩranĩro gĩake. Koguo nĩ harĩ na kĩĩranĩro na kana kĩrĩkanĩro kĩu kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai arĩkia gũtwarĩria nakĩo. Ngacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ maya mothe no gũgwĩta maragwĩta nĩgetha ũke ũkuhanĩrĩrie na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa wangenia kana ũkenagia ngoro yakwa mũno thĩinĩ wa maandĩko macio nĩ haha maandĩko maya maratwĩra atĩ thĩinĩ wa kĩgongona mwakĩre ũrĩa hakĩtwo atĩ nĩ harĩ na nyũngũ ya thahabu, na nyũngũ ĩno ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ wayo. Tugacoka tukona o haha kĩgongona-inĩ nĩ harĩ na rũthanju rũrĩa rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte. Ũndũ ũcio ũgatũmenyithia atĩ tondũ kĩgongona kĩu noguo kĩrĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ rũthanju rwa Harũni gũthundũra nĩ twanathomerwo maandĩko mau na tũgataũrĩrwo atĩ nĩ kwahanire ta kwagĩa na ngarari gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Na Ngai agĩatha Musa akĩmwĩra thanju 12 o rũthanju rwandĩkwo mũhĩrĩga. No rwa mũhĩrĩga wa Lawi rwandĩkirwo rĩtwa rĩa Harũni.
thanju icio igĩtwarwo kĩgongona-inĩ, na ciatwarwo kĩgongona-inĩ Ngai agĩtuithania cira. Ũtukũ ũcio gũgĩkĩa rũcinĩ rũthanju rwa Harũni nĩ rwathundũrĩte ndothi igĩrĩ nĩguo maandĩko moigaga. Na kwoguo kĩrĩkanĩro rũthanju rũu rũtiaigana kweherio kĩgongona-inĩ. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩaga na ngarari gatagatĩ-inĩ gaku na ũrĩa mũũru kana gatagatĩ-inĩ gaku na mehia, Ngai agatuithania cira na agatũma mwena wake ũhotane. Rũthanju rwaku rwahotana na rwathundũra rũtigagwo nja ya kĩgongona, rũkoragwo kĩgongona-inĩ tondũ nĩ rwathundũrire. Na rwakorwo kĩgongona-inĩ na nyũngũ ĩno ĩna mana, tũĩ mana maheanagwo nĩ Ngai, irio itamenyekaga ũhoro wacio ũrĩa itariĩ. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nyũngũ ĩyo thondeke na thahabu ya mana ĩrĩ o kĩgongona-inĩ ya kũrũgamĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ a Ngai magoka mage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua mainũke marĩ ahũtu. Kwoguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Kĩrĩkanĩro gĩaku kana rũthanju rwaku rũrĩa rwathundũrire rũtũraga kĩgongona-inĩ, rũrĩa Ngai atũmire rũthundũre rũkĩrorerwo nĩ andũ othe. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo Ngai aroka kwerũhia gĩaku gĩathundũrire kĩ kana gĩtigana gũthundũra. Kwoguo nĩ hakwa na nĩ haku wĩcũranie, tũmenye twĩtainwo atĩa na Ngai, tũtuĩke thigari njega na njamba njega cia Ngai, tũrũĩrĩre Kristo na tũrũĩrĩre Ngai, tũrũĩrĩre bũrũri witũ nĩ ũndũ wa andũ aitũ ona bũrũri witũ, tũgucie thogithi citũ nĩgetha bũrũri wĩhande wega, nĩgetha Ngai atũhe ũguũrio ũngĩ makĩria, mweke mwega wa gũtwarana nake. Kwoguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ tũtirariganĩrwo nĩ kũmũririkania mahoya ma mweri 5 mweri wa gatandatũ marĩa mekĩkaga gũkũ o mweri thĩinĩ wa kanitha wa Ngai wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ twarĩkanĩra karĩko na inyuĩ atĩ tũkũgwatania ngwatio ya ihoya wiki ĩno nĩ tondũ wa mũthenya ũcio, tondũ nĩ igongona rĩa mwanya, igongona rĩrĩ Ngai areke rĩagĩrĩre na rĩkinyanĩre, na no tũkona nĩ mwanya ũrĩkũ ũcio. Kwoguo Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩhingũragwo mũthenya. Wenda gũka gũthaitha Ngai, karibu sana, ũkĩorĩrĩre Ngai waku mũhoe na nĩ egũkũhingĩria merirĩria. Thursday hĩndĩ ciothe ndungata ya Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtangĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũtiganĩte, na nĩ okaga kũgomana na andũ arĩa maramathia Ngai makĩendana maranĩrie na no gũkoragwo na ngwatanĩro. Na Friday ũcio ũkoragwo wĩ mũthenya wa athuri, kana nĩ mokaga kana matiũkaga, mũthenya ũcio ndũngĩeherio tondũ Ngai nĩwe waũigire hau na nĩo maũthurire na makĩwamũra na ũgĩtuĩka wĩ hau. Kwoguo Friday hĩndĩ ciothe ũtukũ nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri kĩgongona-inĩ. Ngai akũrathime mũno makĩria na gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Gwakinya hĩndĩ ĩngĩ ya kũruta indo citũ, na nĩ tũkenagĩra Ngai mũno nĩ tondũ wa indo citũ iria twĩrutagĩra nacio nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, mũgambo ũyũ ũthiĩ na mbere na gũkinya tũturi tuothe twa thĩ, tondũ Jesũ Ngai araigire atĩ ndenina thĩ kana ihinda rĩa ithirĩro rĩtiĩkinya ũhoro ũyũ tahunjĩte tũturi tuothe twa thĩ. Itemi rĩrĩa ũtemaga nĩgetha mũgambo ũyũ ũkinye tũturi tuothe twa thĩ, nĩgetha Jesũ aguũranĩrio, nĩ irathime na nĩ rĩa bata. Kwoguo nĩ ihinda rĩa kũruta indo citũ, twandĩkĩrwo namba iria tũkũruta mĩhothi ya kanitha nayo wĩra ũyũ nĩgetha ũthiĩ na mbere. Tũine rwĩmbo rwa kanitha wa mahoya ma rũcinĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Na indo icio nĩ ndathime, kwoguo Zipora arathimithia indo icio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie.
Ngai mwene tha mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi rucini rwega nitwenyihia muno maguru-ini maku Ngai kigongona kiama tugucokerie ngatho tukwambararie tukwire ni wega muno ni tondu wa ihinda riu watuhe riu riuma mbere itu muthinjiri uri tha Ngai kigongona kiama ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwarana na ithui thengio ni tondu wa gututegera matu na gututhikiriria thengio ni tondu wa igongona riria ningi Ngai baba riri mbere itu kigongona kiama ni twarirathimithia mbere yaku wega no tugini ciaku Ngai thengio ni tondu wa mihothi iria tuhete ihinda-ini riri Ngai watwirwo nario ni igongona Ngai kigongona kiama riria tuguka kurutana riria turaruta ihinda-ini riri Ngai ciamukire muthinjiri uri tha Ngai kigongona kiama thengio ni tondu woguo waturuta uhoro wa igongona kana kirikaniro Ngai baba ati Jesu Kristo ni tondu wa thakame yaku ni raturikanirie niwe raturikanirie kigongona kirikaniro kia mbere nginya uraingira gia keri muthinjiri uri tha niwe mwihoko witu niwe gikeno gitu gituhe kianjiriria kiega gia service iyo yengi muthinjiri uri tha ogwata kirikiriro kiayo muthinjiri munene niwe mwihoko witu na niwe gikeno gitu maundu mothe twamaiga moko-ini maku twarana hamwe na ithuĩ na ni kwenda-ini gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twakwana twagucokeria ngatho. Amen, amen, amen. Indo icio irociarithio ni Ngai maita igana kwa igana 60 gwa 6 maita 30 gwa 3. Ngai amurathime aria turi nao makigweta maritwa mao. Ngai amwike maundu mega na mautugi. Bwana asifiwe. Geto spora na ninyendete Kristo wake mtondo wa kuhonokia. Bwana asifiwe. Ngetwo Rachel wa Irimu ninyendete mwathani Jesu nundu wa kuhonokia na kugitira na kumenyerera na Ngai witu atuike wa kumurathima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Monica wa Muhia nĩ honokete na ndiratĩa Ngai. Amen. Na niĩ ngetwo Lucy Njoki ngatungata Ngai ndimwitigirite ndi thiini wa kigongona gia Theophilus Church thiini wa maguta ma Archbishop John Githiri. Ngai amurathime muno makiria na ngacokia ngatho muno makiria ona ni undu wa mweke uyu Ngai atuiguireire tha tu na agituhe nigetha turugamage mbere yake agatuhuthagira uria ekwenda. Koguo tucemanie ihinda riu ringi tutiguthiora mitambo tondu kuri ona githomo kirathi na mbere no mahoya ma rucini twamakinyia hau tucemanie muthenya wa Sunday mathaa ta macio kwenda-ini kwa Ngai. Ngai amurathime na mwike maundu mega na ma utugi. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai
akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria